Mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ thutha wa kwaranĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na mũndũ ũgwĩtwo Wachira wa Kanani na Kamau wa Kang'ethe. Nĩ gakinya kahinda kangĩ ga ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa mũgambo wa andũ ethĩ na mũgambo wa atumia, na ngũgũtwara nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũcemanie na ndagĩtarĩ ũrĩ ndagĩtarĩ wa kũgonia andũ. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thibitarĩ na nĩũrenda gũthĩnjwo, he ndagĩtarĩ ũgũthecaga ndawa ya ĩyo rĩu, koguo nĩ gũthomera, koguo nĩ ndagĩtarĩ wa gũthomera. No tũguo tũkĩaria ũhoro wa mũtaratara wĩho arendekithia ũkorwo kuo kũrĩa thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyĩrĩ wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa andũ othe mangĩkorwo hihi kana ũgima wa mwĩrĩ mwena ũcio ũgĩkorwo ũkĩgacĩrithio. Etagwo ndagĩtarĩ Ann, ndĩmũnyite ũgeni. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Ĩĩ, karibu sana. Asante sana. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere haha? Ĩĩ, nĩ rĩa mbere. Na nĩ rĩa mbere gũka Inooro? Yes. Thengiũ mũno, karibu sana, tũkũnyite ũgeni. No twende twĩre wĩtagwo atĩa wega nĩgetha andũ makũmenye nginya na marĩtwa na kwanyu nĩ ha. Okay. Ĩĩ. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Ann Caroline Muthoni kuma Nyeri County, na ndĩ member wa County Assembly, na gwitũ nĩ Narumoro, no kĩhumo gitũ nĩ Mathĩra. Koguo oh ĩ ti njiguaga andũ makoragwo maimĩte magathiĩ mwena ũcio. Na wĩra ngaruta Nyĩrĩ. Wĩra ũkaruta Nyĩrĩ. Rĩu wĩ MCA wa kwamũrwo, ti wa ti wa gũthurwo? Ĩĩ, nĩ wa kwamũrwo. Na wĩ ndagĩtarĩ? Ĩĩ, na ndamũrirwo nĩguo tũthondeke thibitarĩ citũ, na Ngai nĩ atuonekeire tondũ nĩ njũĩ nĩ twerekeire handũ, ona angĩkorwo kahinda-inĩ gaka nĩ njũĩ kwĩna thĩna mũingĩ mũno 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 mũno, no bill ĩno ĩrahĩtũkire, twetereire rĩu ĩtuĩke rĩu implemented, tondũ rĩu watho nĩ tũhĩtũkĩtie. Ĩĩ, andũ aitũ rĩu mahote kuona kinya ndawa. Nĩ ngwenda tũtware kahora hatarĩ na thĩna. Wambe ũtwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ Nyĩrĩ kũrarĩ na mũtaratara wa UHC, hĩndĩ yarĩ pilot project ya thirikari ĩkĩenda kũgeria ũrĩa andũ othe mangĩthiĩ thibitarĩ matekũrĩha, kana ũndũ ũcio no ũhotekeke. Yathire atĩa na ũrona atĩa wĩ ta ndagĩtarĩ rĩu? We rĩu ũraria wĩ ta ndagĩtarĩ na wĩ mũteti wa kuma mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Okay, rĩu project ĩyo yarĩ njega, UHC, na nĩ yateithirie andũ aitũ for 2 years, mĩaka 2 mfululizo. Mũndũ wothe warĩ na kandi ya UHC nĩ ahotaga kuona kũrigitwo wega, agathiĩ thibitarĩ na agakora kinya ndawa, tondũ project ĩyo nĩ yahetwo mbeca. No nĩ tuonaga yahota kwaga gũthiĩ kahinda kanene, sustenance, eh? Tondũ gũtirĩ marĩhi twarĩhaga ona kĩ, mũndũ athiaga agathondekwo. Na ũrĩa njũĩ nĩ atĩ o project, o project nĩ ĩkoragwo, no mũhaka ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo funding. Community no mũhaka ĩheane kĩndũ kĩnini nĩguo project ĩyo ĩhote gwĩka atĩa, gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kahinda-inĩ karaya. Rĩu hau ngwĩciria nĩho twahĩtirie hanini, no nĩ njũĩ rĩu thaa ici, tondũ harĩa twerekeire rĩu, nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Nĩ njũĩ rĩu andũ nĩ mekuona ũigĩrĩrĩki mũndũ athiĩ kũrĩa. Gwakĩheanĩtwo mbeca, mũhetwo mirioni magana anga matandatũ nĩ thirikari. Yes. Angĩkorwo mirioni 600 nĩ ikũhota kũhe andũ ũgima wa mwĩrĩ, githĩ ti gũkĩonania thirikari no ĩkĩhote gũkĩheana mbeca ona kaunti iria ingĩ? Ĩĩ, no ĩhote. Yo no ĩhote, no namenya rĩu to thibitarĩ peke yake ĩrabatara mbeca, kũu kũndũ kũngĩ kũrakĩbatarĩka rĩu. No ũndũ wa mbere nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ona haha twĩ studio ũngĩũka studio arĩ mũrwaru, ona wĩ presenter, gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũ wĩra arĩ mũrwaru. Atarĩ na ũgima mwega wa atarĩ mwĩrĩ. Na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Koguo no wega twambe tũrore ndeto cia ũgima wa mwĩrĩ na ĩrorwo na ũndũ mũndũ angĩhota kũmenya atĩ wanjia ndeto cia warwara atĩ nĩ ũkũhota gũthiĩ handũ gũthondekwo. No ũngĩkorwo atĩ watua gũka watua gũka maybe kũndũ ta wathiĩ gũthibitarĩ ũkaga ndawa na kĩ gĩothe, then automatically ndũngĩhota gwĩka atĩa, kũruta wĩra waku wa kawaida. Mũtaratara ũyũ nĩ wĩna mũtaratara mwerũ mũno ũretwo Health Fund wa Nyĩrĩ. Yes. Na mũtaratara ũyũ nĩwe wandĩkĩte wĩ ndagĩtarĩ. Ta twĩre mũtaratara ũyũ wa watho nĩgetha rĩu tũkũrie ciũria. Rĩu tũhana rĩu menye ithuĩ twĩna mwĩroreri, tũgũkũria ciũria ta rĩrĩ, tarĩ ithuĩ ũrarehera mũtaratara ũcio wa watho, na kana hihi kaunti ingĩ ta Kiambu no tũiye mũtaratara ũcio waku. Ta twĩre mũtaratara ũcio waku wa watho ũrĩa ũrenda ũtwarwo mbunge-inĩ ya kaunti kana ũtwarĩtwo, ũrenda wĩke atĩa kana ũrenda warĩrĩrie kĩ? Twekire ũguo, kĩhumo kĩa bill ĩno nĩ ũndũ kwĩ hingo ICU citũ cirahingĩtwo. Na Nyĩrĩ? Tũrerekeire, ĩĩ, cia Nyĩrĩ cirahingĩtwo. Na kũrerekeire kinya ona thieta rĩu tũkĩhinge, tondũ rĩrĩ no menya kũrĩ arwaru tũthondekaga twagonia mũrwaru atĩ ndangĩũkĩra hau, no mũhaka athiĩ ICU nĩguo ahote gwĩka atĩa? Okĩrĩre kuo nĩguo ambe arorwo, arobu rĩu acokio wodi ya kawaida, kana maybe agĩikare kũu kinya rĩrĩa agakĩigua wega. Koguo rĩu twaga ICU, ndona ICU nĩ kwahingwo rĩ, ndagĩtarĩ ũmwe akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra, rĩu rĩ, rĩu tũgwĩka atĩa? Ta njĩra. Ngĩkiuma rĩu rĩ, nĩ njũĩ Ngai nĩ egwathana, tondũ ICU ndĩngĩkĩhingwo na COVID ĩkĩrĩ kuo. Koguo tũgĩthiĩ tũkĩgeria gũikara thĩ, tũgerie tũke tũke na watho. Tũtinacenjia, tũracenjirie only, tũrekire kĩndũ gĩtagwo amendment, gũthondeka watho atĩ mbeca cia thibitarĩ cikorwo cigĩikara tu cihungũrĩrwo akaunti ya health peke yake, ya mathibitarĩ peke yake. Mbeca icio citirĩthiaga akaunti-inĩ ĩrĩa ya revenue ĩrĩa Okay, ta ĩthiaga rĩu kaunti mbeca ya thũkũma ciothe. mbeca rĩ, handũ ha cigwo ikũmbĩ-inĩ rĩa kaunti, cigwo gũkorwo na akaunti njerũ ya ũgima wa mwĩrĩ. Yes. Ũguo nĩguo mũrendekithia? Ĩĩ. Ehe, Ĩĩ. nĩkĩ Rĩu, hihi? Nĩguo rĩrĩ mbeca ihũthĩke o ndeto cia ũgima wa mwĩrĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtabataraga ndagĩtarĩ na gũtirĩ mũndũ ũtabataraga kũrigitwo one way or another. Koguo tũtige kũrora tondũ atĩ no tũthiĩ private. Rĩu ithuĩ atĩ no tũthiĩ private rĩ, andũ, the majority of Nyeri County people, 99% mathiaga mathibitarĩ ma thirikari. Koguo no mũhaka tũgitĩre mbeca citũ cia thibitarĩ. Na no ngũtware back hingo ya Kibaki, cost sharing money rĩrĩa introducirwo in thibitarĩ citũ, maũndũ maitũ magĩrire biũ. Rĩu tiga rĩu no mũhaka rĩu tũkĩrorage kana kwĩna ungumania ũrathiĩ na mbere na akaunti-inĩ icio. Maũndũ maya mangĩ mothe rĩ, mũndũ athiaga akaga ndawa, mũndũ agathiĩ akaheo huduma, mũndũ agathiĩ akaheo, koguo watua gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũrona biũ nĩ ũgũthiĩ wone ndagĩtarĩ na nĩ ũgũcoka ũthiĩ wone ndawa. Na ũmenye Nyeri County tũkoragwo tũlindĩte, tũkoragwo tũrĩ tũtongoretie na kĩndũ gĩtagwo non communicable diseases. Mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio. Ĩĩ, hypertension, cukari, cancer, nĩ ithuĩ tũkoragwo tũtongoretie. Ngai arotũiguĩra tha. Nĩkĩo rĩu maũndũ ma thibitarĩ mekwenda marorwo na ũritũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kaunti ta rĩu wĩ ta ndagĩtarĩ na warora rĩ, nĩgetha mũhote gũkinyanĩria andũ othe makorwo na ũgima wa mwĩrĩ wega Nyĩrĩ rĩ, ũngĩhota mbeca cigana wĩ ta kaunti? Ta rĩu wĩ ta ndagĩtarĩ, we nĩ ũikarĩte general na ũkona ũrĩa thibitarĩ ithiaga na mũkĩre wa arwaru na mĩrimũ ĩrĩa ĩrarwarwo, nĩ ta mbia cigana cingĩbatara cia ũgima wa mwĩrĩ cia kaunti? Nĩwona ta rĩu kĩndũ gĩtagwo the revenue collection ĩrĩa tũcollectaga per year gwitũ is about 200 million in the, no, 300 million in the health sector. Koguo tũngĩheo kamweke, na nĩ njũĩ ndagĩtarĩ wenzangu nĩ njũĩ nĩ maranjigua, tũngĩheo kamweke, na nĩguo matũraga moigaga, no tũthondeke another 200 million cikinye because 500. Maraga macio matano atĩ no tũhote gwĩka atĩa? Kũ revolve fund ĩyo ĩkorwo ĩgĩthiũrũrũka mathibitarĩ maitũ peke yake, atĩ andũ aitũ gũtirĩ hingo magoka mage ndawa. No rĩu ũhoro wa maybe twaikia mbeca rĩu kũrĩa the revenue, rĩu nĩ kĩoirwo, barabara nĩ ciakirwo, gwĩkire atĩa, andũ aitũ matireka atĩa? Matingĩrwo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarwaraga. Ta rĩu ũngĩ improve thibitarĩ mũno nduonagwo, no ũngĩaka gabara hau hanyu. Ĩĩ, Wĩ mũteti. No rĩkĩ ngwĩre, na nĩguo ndũraga njugaga kinya ona mbunge ya Nyĩrĩ, tũrĩ gũkũ kahinda kanini tũngĩkauma rĩ, nona magana macio nĩ magaga matano makũrĩha NHIF. Ũgeka atĩa na ndwathondekire watho? Ũgeka atĩa tondũ kũrĩa nĩ ateti ciagaga? Marona ta megũtũra na mbeca icio. Matingĩtũra nacio, hapana. Koguo ũrĩa tũngĩenda nĩ atĩ we make sure atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gwĩka atĩa? Kũhota kũ access Gwĩtwara thibitarĩ, thibitarĩ. Gũtwara thibitarĩ. Na kinya na no njokerie minister wa health Nĩ wa kwanyu kwanja, nĩ wa mũkũrwe-inĩ. Mutahi Kagwe ngatho, tondũ nĩ arokire na program ĩno ya gwĩka atĩa? Ya kũrĩhĩra andũ arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra kĩ NHIF thibitarĩ. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega mũno, tondũ rĩu in the kĩrĩa gwitũ Nyĩrĩ County tũkoragwo na nyũmba 30,000 households itangĩhota kwĩrĩhĩra. Andũ 30,000? Yes, ngiri Ũgakora mĩrongo nena ĩtatũ. Family, koguo icio nĩ household, kwĩna kwĩna andũ angĩ, to mũndũ ũmwe, no nĩ mĩciĩ. Ĩĩ, nĩ mĩciĩ mĩciĩ. 30,000. Ĩĩ, na ũndũ ũcio wa discoverirwo hingo ĩrĩa ya UHC, rĩrĩa mekaga survey. Na angĩkorwo rĩu thaa ici mekuoya 15,000, nĩ kuga twĩna deficit ya 15,000, twĩna angĩ matigwo 15,000. Rĩu out of the 15,000 nĩ tũngĩka atĩa? Rĩu tiga ũguo ũragĩtara icio 30,000, ũngĩrora kuma hĩndĩ ya COVID ĩrokire, kũrĩ andũ angĩ ta 100,000 mĩciĩ, households itangĩhota kwĩgomania gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ. Rĩu tiga 500 ma kũrĩha ma UH, na ndĩraria rĩu ũhoro wakwa Nyũnyĩrĩ, tondũ COVID nayo nĩ ĩrakire ĩranyamaria andũ aingĩ mũno nginya kĩmĩhuko na kĩwĩra. Mũno mũno. Ta rĩu rĩrĩa ndonire rĩu nĩ kwahingwo, tondũ twerirwo atĩ andũ mainũke rĩ, Mwananchi wa kawaida aya makoragwo in the streets, eh? Amami aitũ, andũ a rika ritũ othe nĩ merwo mainũke mũciĩ, ciana ciĩ mũciĩ, gũtirĩ irio. Tondũ ũyũ nĩ mũndũ wa 200 nĩ twahinga. Ndarehire statement bunge ngiuga rĩu tondũ nĩ twahingithia andũ aya rĩ, nĩ tũkũhota kũmahe irio? Very good question. Tũtingĩhota gwĩ sustain. Nĩ tũkũhota kũmahe irio? No mũhaka tũ come up with a solution andĩ andũ aya. Na hau nĩho Kamũkũnji yahingũrirwo na makĩrwo ma keep social distance na kinya ona rĩu maige maĩ, mekĩre maski. Na hau nĩho rĩu atumia aitũ macokire kĩ andũ macokire rĩu magĩthiĩ magĩthondeka, magĩcoka rĩu mawĩra-inĩ mao. No rĩu magĩka atĩa? Magĩ keep the protocol, gwĩkĩra maski, gwĩthamba moko kaingĩ ũguo. Koguo ona tũgĩkaga maũndũ marĩa mothe tũreka rĩ, no mũhaka tũkorwo twĩna what next. Nĩ twahingithia andũ aya wĩra, twĩke atĩa nao? Tũtimahe irio, na irio icio na tũtingĩona. Namenya COVID ĩrakinyĩra handũ rĩu andũ marathiĩ o kũrĩa thĩ, mũndũ rĩu ararigwo rĩu ũgwĩka atĩa, mbeca iria ũtigarĩtwo nacio rĩu no tũtũ tũnini twa kũrĩa. Ĩĩ. Na tiga ũguo, mũtaratara-inĩ ũyũ waku rĩ, ndĩrona ugĩte atĩ to ICU, hena mathĩna mangĩ ndĩrona ũraiga me thibitarĩ-inĩ cianyu cia, na tũraria ũhoro wa thibitarĩ ici nini, level 2, level 3 na level 4. Nacio icio wacio atĩa? Haya, rĩu ũrĩa tũreki tũraugire rĩ, 100 in the bill yugĩte atĩ twambe tũhingũre a special purpose account with a board. No mwaka board ĩkorwo ho, na board ĩna chairman, ĩna chairmans a mathibitarĩ, the level 4s, na kwĩna a community volunteer, na kwĩna kinya na rĩu executive, minister wa health na rĩu finance maikara thĩ. Rĩu ũyũ nĩyo board, na mũndũ ũrĩa ũrathurire chairman witũ nĩ governor, no tũramũhĩtũkia kũrĩa bunge. Haya, board rĩ, board ĩrathurwo o sub county kana ĩgũkorwo ĩ county, ĩ ya county yothe? Ĩgũkorwo ĩ account yothe. Ĩyo nĩ board ĩrĩa ĩkũrun account ĩno ĩretwo special purpose account specifically ya health. Mbeca cia health gũtirĩ kũndũ kũngĩ irĩthiaga, irĩingĩraga kũu. Ona cio ma national government. Ona MCA agĩũka aige gabarabara gaitũ ti koru, tondũ nĩguo arokaga akaiga cikoyo igatwarwo, cianyu cia health ikarutwo. Rĩu koguo rĩu gũkorwo na kĩgĩna kĩao kana account ya ũgima wa mwĩrĩ ya Nyĩrĩ. Ĩĩ. No ta rĩu tene rĩ, ona rĩu mwaka wa mbere rĩ, nĩ twatuĩkaga very frustrated tondũ nĩ twathondeka mirioni icio 300. By then ndarĩ finance committee, ũkona 200 nĩ moya magũcokeria 100. Kwĩ biacara ĩrutagwo ũguo? Ithuĩ ndũbataire gũcokia magana macio merĩ, ũkĩoya 100 rĩrĩa ũrakĩoya. No gũtirĩ hingo atĩ ũngĩoya magana maya merĩ ũtware akaunti-inĩ ĩyo ĩngĩ, 100 rĩ ũcokie thibitarĩ, ũcoke ũnjĩre ngũthondekere mbeca. Ndingĩhota. Yes, you can't. Gũtirĩ biacara ĩthiaga ũguo. Koguo nĩ njokagĩria Ngai ngatho atĩ akĩamba akĩrehe UHC gũgĩthiĩ na mbere. President witũ agĩtũiguĩra tha nĩ ũndũ wa maybe nĩ ithuĩ tũgĩtongoretie na cancer, nake agĩtũiguĩra tha agĩtũhe UHC. Arabu rĩu kũrathiĩ o ũguo nake kĩũndũ kĩroka, ICU irakĩhingwo na kĩ gĩothe, tũra come up with a bill, nayo bill ĩragĩtĩkĩrĩka. No ndĩragĩcokeria gavana ngatho tondũ ndamenya nĩ angĩrakĩregire gũgĩcaina bill ĩyo. No nĩ tũracokeria MCAs ngatho na speaker witũ ngatho kwanza Kagucia, tondũ tiga nĩwe ndiũĩ tũngĩekire atĩa. Na rĩu nake gavana arasign bill ĩyo na rĩu ĩbataire gũ take effect, no nĩ njũĩ as at now ndĩrĩ ra take effect, na no twetereire na tũmahete kinya mũico wa kĩ wa mweri ũyũ. Reke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, wa mbere ũgima wa mwĩrĩ nĩ wa devolvirwo, wagĩũka wĩ rungu rwa counties. Kanjĩra nĩkĩ kĩratũma ũgakora minister araheo 121 billion, ministry ya health, na kũrĩa kwanyu kũra ta rĩu HCD nĩ yaheo 45 billion? Mathabu marĩa ta maraingĩra na wĩ ta ũmwe wa marĩgĩtarĩ na we inyuĩ nĩ mũkoragwo ground, nĩ inyuĩ mũĩ nginya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, nĩ inyuĩ mathĩna marĩa maragio kana mararĩa mũndũ ũrĩa ũrenda ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Niĩ ũrĩa ndingiuga nĩ atĩ mbeca icio nĩ nyingĩ mũno gũtigwo national government, tondũ health nĩ ya devolvirwo rĩ, kaĩ matangĩ devolve mbeca icio, macoke rĩu magoka mageka kĩndũ gĩtagwo oversight, makarora mbeca icio cirahũthĩka atĩa, na ithuĩ tũkĩrĩ kuo tondũ tũkoragwo twĩ macho. Gũtirĩ hingo tũngĩmũigĩra mbeca mũcoke mwanjie gwĩka atĩa, kũiya mbeca cia mũingĩ, tondũ nĩ ũru mũno, nĩ ũru mũno, ona nĩ gĩconoko. Koguo nĩ ũrĩa ndingiuga nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici cirarĩ ici 121 billion, it was two, it was cio mbeca nĩ nyingĩ, no okorwo no kũhoteke, in fact I wish they would go 50% 50 50, okorwo no mwaka cingĩ atĩa cigayanio. No ũhoro wa 15% tũkareherwo kũrĩa ngurumo rĩ, na icio ingĩ ciothe cigagĩtigwo gũkũ rĩ, hai, ũndũ ũcio ti mwega. Na nĩ njũĩ ndagĩtarĩ no ma unge mkono atĩ For sure mbeca icio cingĩrehwo, na nĩguo ndĩrakwĩra, mbeca icio tũthondekaga mirioni 300 mwaka, they will double. Nĩngwenda mũndũ wa Nyĩrĩ rĩu anyite ũhoro wa mũtaratara ũcio wega. Rĩu nĩ tũingĩre rĩu gũtarĩria, twamba twaũhutahutia na twamenya nĩkĩ kĩrendekana. Wanjĩra kwĩna household 30,000, mũkũmekĩra atĩa acio matangĩhota kwĩrĩhĩra NHIF, na mũrakũruta kũ mbeca icio? Mbeca itiagaga. Gũtiagaga. Aca, mbeca itiagaga, tondũ citiagaga kinya cia bara na gũkũ kũngĩ rĩ, nĩ njũĩ mbeca tũngĩenda gwĩka atĩ gũcicaria no cicario na cioneke. That one I know. Kĩndũ gĩtagwo goodwill, goodwill atĩ nĩ ũreciria wĩna ũmũndũ thĩinĩ waku, ũgeciria ũhoro wa mũndũ ũyũ ũngĩ, mwananchi wa kawaida, wĩna ũmũndũ thĩinĩ wa nĩ ũramenya atĩ rũciũ no ũkorwo ho, atĩ we nĩwe rĩu wĩ on the receiving end. Na ti mũndũ ũtangĩrwara. Na gũtirĩ mũndũ ũtangĩkĩrwara, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩaga, tondũ ithuothe we can get there. Koguo nĩ wega tũgĩka maũndũ marĩa mothe tũgeciragia, niĩ rĩ, no ngorwo hau, can I be in such a state? Because you can get there, yes. Koguo rĩu mũrenda mũkũmeka atĩa acio 15 na mũkũ Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, the 15,000 nĩ maroywo nĩ thirikari nene, no that 15,000 nayo rĩ, maraugĩte mekũthondeka in two phases, koguo na no moe even 30, gũthondeka phase ya mbere na phase ya kerĩ. So I'm hoping atĩ maybe phase ya kerĩ makahota gũthondeka kinya acio angĩ. No tũnyitane ta governor na members of parliament, o mũndũ o mũndũ. Ta rĩu members of parliament mangĩoya andũ mũndũ ngiri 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 arĩhĩre NHIF rĩ, arabu acoke nake governor oe that deficit rĩ, nake national government ĩkorwo ĩgĩthondeka sustenance ĩyo ya 15,000 households rĩ, tũtinathondeka andũ aitũ. Koguo mũkũmarĩhĩra NHIF? Yes. Tondũ amwe nginya nĩ mararemwo nĩ kũruta 500 o mweri. Ĩĩ. Na tũtige kũhũthia, 500 nĩ maingĩ mũno kwĩ mũndũ Nĩ ũtarĩ maingĩ. Namo. Nĩ maingĩ, nĩ mbeca nyingĩ. Na nĩguo njugaga atĩrĩrĩ, okorwo kwĩ kabiacara kanini ũraruta rĩ, at least per day ũkaigaga kĩndũ ta ciringi 20 handũ. That 20 shillings, by the end of the month ĩgakorwo ĩrĩ kĩndũ, in fact 600. Ĩĩ, koguo no tũhote. Ta rĩu tũrĩ atumia, maybe ikundi-inĩ na kĩ gĩothe rĩ, gĩkundi o gĩkundi rĩ, ĩkaugaga rĩu rĩ, no mũhaka tũigage ciringi 20 o mũthenya o mũthenya nĩguo tũhote gwĩka atĩa? Kũrĩha Kũrĩhĩra NHIF. Members, na kũrĩhĩra Na members. Kũrĩha members, na atĩ tũthondeke ngurubu, tũthondeke kinya na andũ a nduthi, andũ othe, youth ciothe, tũkoragwo tũkĩona atĩ nĩ maraiga mbeca aside. Na mũndũ wothe ũrenda gũthondeka ngurubu rĩ, makerwo one of the conditions nĩ atĩ no mũhaka ũkorwo na NHIF. He mũndũ anjĩraga ũru wa thĩna wa NHIF rĩ, ĩrĩhagĩra andũ gĩtanda gĩtanda peke yake, ũgakora nginya ndawa wathiĩ thibitarĩ ndũnateithĩka, koguo no ũracoka ningĩ gũcoka mũhuko. Ũgakora andũ aingĩ nginya ona arĩ NHIF, NHIF na ndiramĩhũthia nĩ tondũ nĩ ĩteithĩtie andũ aingĩ mũno, nĩ ũgakora atĩ bado maũndũ mamwe ndĩrahota gũteithĩrĩria mũndũ. No mũhote gwĩkĩra NHIF nĩ ũkora atĩ mũndũ wothe warwara wathiĩ thibitarĩ ya mũingĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũretio. Nĩ njũĩ tũngĩenda no tũkinye hau for sure, and not just Nyeri County, the whole of this country. Kĩndũ gĩtagwo goodwill peke yake, it's just goodwill. Na niĩ njũraga njugaga atĩrĩrĩ, prevention is better than cure. Reke tũtige gwĩciria ũhoro wa atĩ ũrĩa tũgũthiĩ gũthondekwo gũthondekwo. Let us try and see ũrĩa tũngĩ put more money on prevention, tuonie andũ ũrĩa mangĩhota kwĩgitĩra, tondũ gũthondeka is more difficult gũkĩra gwĩka atĩa? Kũ prevent. Na tareke Kũgirĩrĩria. We wĩ mũndũ mwĩthĩ na no wanjĩra hĩndĩ warĩ kamĩtĩ-inĩ ya health na kana kamĩtĩ-inĩ ya finance, ndũrĩ kamĩtĩ-inĩ ona ĩmwe, na we wĩ ndagĩtarĩ. Nĩkĩ kĩratũma mũgakora inyuĩ andũ ethĩ mũtirakorwo kamĩtĩ-inĩ icio na ninyu mũramenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ? Rĩu rĩ, no, politics. Na nĩkĩo niĩ onaga njĩraga Kamau gwakinya siasa ũkona ndehera. Politics is too much. Rĩu ndiona ngĩthiĩ kũrĩa bunge rĩ, niĩ ndieciragia ũguo nĩguo gũkorwo kũhana, no nĩ ngĩkĩonetio na ngagĩthomithio, na nĩthomete gĩthomo kĩnene mũno. Nĩ marakĩruturutĩte itĩ ciothe, no nĩũramenya gũtirĩ nyũmba ĩtagaga Nĩ ndogo. Ĩ ndogo. No eventually rĩ, nĩ maragĩtũcokia. Niĩ ndĩragĩcokirio transport na ndakiuga no sawa, no tũthiĩ tũgagĩthondeke bara ĩ. No rĩu rĩ, no niĩ ndagĩtarĩ kũu, no niĩ ndagĩtarĩ kũrĩa gwĩtagwo atĩa, kũrĩa bunge, na Ona ndikĩrĩ mangĩrwara kamĩtĩ nĩwe ya mangĩteng'erera. But actually ti atĩ nĩo mandengagĩrĩra o hĩ, tũgwĩka atĩa ndagĩtarĩ, hĩ ndagĩtarĩ kũhanire, hĩ ndagĩtarĩ Handũ ha gũikia health committee ũraikio transport. Yes, na no wega, tondũ ũguo nĩguo marakĩonire arĩ wega njikĩagĩrĩire. Ona ndarĩ chair wa health, gakuru gakwa ngĩrutwo gĩtĩ, gĩcokio rĩngĩ. Ai, magĩcoka makĩona aca we, makĩruta rĩngĩ, gĩkiuga no sawa. Atikĩrĩ thĩna, nĩ inyuĩ mũrathana, no tũtikũmoria. Nĩ thĩna ũkoragwo arĩ ha thĩinĩ wa ũtongoria witũ? Ũtongoria witũ ũregaga gũtwarana na mathĩna marĩa maragia andũ kana mathĩna marĩa marĩ kuo ground nĩkĩ? Nĩ tũkoragwo ateti, nĩ tũkoragwo na thĩna ũmwe. Niĩ nĩ hingo ndĩratuĩkire mũteti. No nĩ ndagĩtongagia maũndũ maingĩ, and especially when it came to guoka maũndũ ma health, tondũ ona ngĩthiĩ gwĩka campaign kampu-inĩ ya Gakuru, twathire tondũ we were very dissatisfied with the previous government, tondũ twarĩ na thĩna makĩria. Koguo rĩu nĩguo ndũraga ndĩũragia atĩrĩrĩ, ndĩreyũririe ICU ĩngĩkĩhingwo rĩ, na hingo ya Gachagua ndĩakĩhingirwo rĩ, no menya ũguo ti wega. Koguo tũkwenda tũthondeke maũndũ na Gakuru. Ona kũndũ kwa mbere ahĩtithio, ehĩtithio athire thibitarĩ. Koguo tũtikanae kũriganĩrwo harĩa tumĩte, tũtikanae kũriganĩrwo harĩa tumĩte. Na ũteti nĩ ũndũ mũritũ, no tũikaraga kũu, nĩ tũcaivaga, nĩ twĩtaga Ngai na igũrũ na agatũiguĩra tha. Na nĩkĩo mũthĩ ũyũ ndĩkĩrĩ haha. Niguo. Wĩ ta mũndũ mwĩthĩ rĩ, future yaku nginya ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, no ũhotaga kuma, nĩ ũhotaga rĩu kũnyitithania, kana no ũthiĩ rĩu nĩ ũthondekaga andũ, kana rĩu waigire ũingĩre ũteti? Once in a while, rĩmwe na rĩmwe, no nĩ tũrabatara ndagĩtarĩ, na nĩguo ndũraga ndĩmeraga no tũrabatara ateti ndagĩtarĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩhota ku understand what exactly health ĩrabatara, no ti ũhoro wa kũmĩkagĩrwo decision nĩ andũ. Ta rĩu bill ĩno rĩ, nĩ njũĩ nĩ gũteithia Nyeri County ũndũ with a very big margin. Nĩ ũgũteithia andũ aitũ biũ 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 biũ, tondũ nĩ tũramenya wega mũno ndagĩtarĩ nĩ aroka ndarĩ tools cia wĩra. Mũno wathiĩ wandĩkĩra mũndũ kinya ona cindano ũgũre, kinya wĩke atĩa, nĩ tũĩ the essence of it. Nĩkĩo ndĩraga njĩraga ndagĩtarĩ it's important ona ithuĩ tumĩre, tũmenyeke na tũthiĩ maybe tũtetere kĩrĩa tũbataire gũkorwo tũgĩtetera, which is our own being. Na Ngai nĩ augaga atĩrĩrĩ, ta ũrĩa erire Musa atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩ nakĩo? Ndarĩ na mũthĩgi. Yes, hũthĩra mũthĩgi ũyũ gwĩka atĩa? Kũringa maĩ, the Red Sea. Nĩ tiguo? Ona ithuĩ niĩ we in a particular we, niĩ ta niĩ ndĩ ndagĩtarĩ rĩ, nĩkĩ ndĩ nakĩo ndingĩhota gũteithia andũ aitũ? Ta reke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, kwanyu nĩ Mathĩra? Ĩĩ. Na Mathĩra nĩ ndĩrona itũra rĩtagwo rĩa Kaibei. Mũndũ njũĩ wĩtagwo Ann Ngũnyi nĩ wa mwena ũcio wa gĩa Kaibei. Mathĩna marĩa me mwena wa gĩa Kaibei ma ũgima wa mwĩrĩ rĩ, nĩ ũrona makĩrongorerio thĩinĩ wa bill ĩno yaku, kana mũndũ wĩ kũrĩa mũtwe wa thĩ gwa mũndũ mũrata wakwa gwĩtwo Gatheru. Gatheru. Ĩĩ, nĩ ũrona mathĩna mao ma makĩ makĩ me mekĩra-inĩ ĩno, me bill-inĩ ĩno, na mekũgunĩka na njĩra ĩhana atĩa? In a very big way, tondũ nona rĩu mbeca rĩu citiranyagio, citirati cirahũthĩrwo na ũndũ ũngĩ tiga rĩu health. Twĩna special purpose account na twĩna board ĩyo tũrarora, tondũ ithuĩ twĩ ta MCAs tũbataire gũkorwo tũkĩ oversight, na nĩ njũĩ nĩ maramenya andũ arĩa tũthurĩte board nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩku. Koguo nĩ ndĩramenya mũndũ ũrĩ mũtwe wa thĩ rĩ, dispensary yahingũrwo rĩ, nĩ egũkorwo na ndagĩtarĩ, clinical officer, a nurse and a lab person, na nĩ gũgũkorwo na ndawa. Na mũndũ arĩambagia gũthiĩ thibitarĩ ĩyo ĩ hau hao hakuhĩ, kũringana ndĩrageragia gũthoma thoma. Ta njĩra, mũndũ arĩkaga atĩa rĩu arwara e handũ Mũndũ harĩa harĩa? Mũndũ arwara rĩ, agathiĩ the nearest hospital dispensary, tondũ nĩ gũkorwo ndagĩtarĩ. Ũcoke ume hau ũthiĩ rĩu okorwo mũrimũ waku nĩ mũnene rĩ, na nĩ warema kinya lab rĩ, na nĩ ndagĩtarĩ nĩauga ĩhi we nĩ ũkũbatara thibitarĩ nene, tũgathiĩ kĩ thibitarĩ nene. Nene. No tũtige kũreka thibitarĩ citũ tũtũ tũnini tũkũrage kinya nyeki, tondũ gũtirĩ mũndũ ũthiaga kuo. Tondũ maraiga hau ngũthiĩ gũkora nurse matio, yani ningĩ tumaga na tũtharaũ ndagĩtarĩ na clinical officer nĩ ndagĩtarĩ, by the way, nĩ mũrigitani na no agũthondeke rĩngĩ mathĩna marĩa wĩnamo, rĩngĩ matirabatara gũtinda magĩtwarwo kwĩ ndagĩtarĩ mũnene. Ũguo nĩguo gũthiaga, na it's important andũ mamenye atĩrĩrĩ, a clinical officer ekĩte kĩndũ gĩtagwo clinical medicine and surgery, macoka marĩu maka specialize. We specialize in different ways. Ta rĩu niĩ njĩkĩte anesthesia. Anesthesia, kwanja rĩtwa rĩu warĩgweta wega mũno, rĩngiaga anesthesia. Anesthesia nĩ mũndũ wa kũgonia. Mũndũ akĩenda Rĩu gũthĩnjwo. Kũgonia, na gũtirĩ na thibitarĩ ĩkoragwo kĩndũ symbiotic, tũtingĩ we cannot do without you, we cannot do with this other one. Ona kinya mũndũ ũyũ wa gũthambia, it's very important, very very important, tondũ ndũinamĩrĩra gũthambia. Ona nurse wa gũgũtheca cindano. Nurses, very very important, very important. In fact, rĩu katũ ta ICU rĩ, karĩa maoperataga ICU Nĩ nĩ nurses. Anesthetist na nurses, tondũ anesthetist gũka gĩkwandĩkĩre ndawa na kĩna gĩkwĩre tube, tondũ ndũrakĩhota gũkĩhuhia wega. Nake nurse nĩwe ũrĩ gũthondeka maũndũ mothe, nĩwe gũthambia, nĩwe gwĩka maũndũ macio mothe. Andũ acio nĩ marutaga wĩra, they work, yes. Koguo mũndũ anjĩrĩrie harĩa thĩ. Ĩĩ. Ũthiĩ- Wanjia hau ndĩ rĩu, wathiĩ rĩu level 2 rĩ, wona ndũrateithĩka kuo rĩ, oratha waheo referral rĩu ũgathiĩ gwĩka atĩa? Ũgathiĩ nene. General, thibitarĩ nene. Ta rĩu nyĩrĩ mwĩna thibitarĩ cigana? Tondũ ndĩrona nĩ mũrareheirwo annex ya Kenyatta ĩgwĩtwo Thaya. Thibitarĩ rĩ, twĩna about the Cia thirikari. Over 100 plus. 100. Yes. Na thĩna ũkagĩra ho kaigua atĩ kwĩ mũndũ moraga handũ angĩthiĩ gũthondekwo gwa thirikari kana Ĩĩ, ndawa ikaga. Nĩ ndawa ciagaga, nĩ Ndawa ndawa iraga ciagaga. nĩkĩ? Nĩ ndawa ciagaga, no niĩ nĩ njũĩ as we are talking, within the next few wiki igĩrĩ ithatũ, nĩ njũĩ nĩ gũthondekwo na nĩ njũĩ mbeca citũ cianjia kũhũthĩka in the right way cia health, gũtirĩ hingo tũkaga ndawa. Tareke ngũrie, nĩ twehĩngĩcire twĩ thirikari cia county, na ndĩrarigwo ndĩ ta mũkenya mũrĩhi wa igoti na ndĩ mwandĩki wa mohoro, nĩ twehĩngĩcire nĩ kũhe thirikari cia county atĩ gũcihe condition atĩ citingĩgũra ndawa kũndũ kũngĩ no cigũrire kwĩ KEMSA, atĩ mũndũ no akorwo nginya no akorwo rĩngĩ wĩna arata aku makoragwo India kana makoragwo kũndũ kũngĩ, ũngĩhota kwĩgũrĩra ndawa no procure ndawa njega na raithi na njĩra ya raithi gũkĩra kũgera gwa KEMSA, gwa kũgera gwa KEMSA. Ona ndĩyũragia kĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgĩtũmaga basi magĩkĩre tenda ya cia kĩrĩa cia mathibitarĩ ngathĩti-inĩ? Tondũ angĩkorwo no KEMSA rĩ na meds maragĩka atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga meke ũguo? Tondũ that is ĩkoragwo ĩrĩ wastage of resources as far as I mean, okorwo thirikari nĩguo ĩkiugĩte rĩ, watho ũcio niĩ ndonire to ũtarateithia, tondũ nĩ ũtũmaga andũ mahinyĩrĩrĩkĩre mũno, and especially Nyeri County, tondũ nĩ njũĩ rĩu ta rĩu KEMSA rĩ, thaa ici mena thirĩ, twĩna thirĩ wao, koguo matingĩ supply ndawa. Na rĩu rĩ, Na tondũ nĩ thirikari ndũcaria rĩ, rĩu supply ũrĩa ndĩkĩrĩhe kũrĩa handũ ha gũtinda ĩgĩtũmwo kwanyu rĩ, thirikari ndĩgĩthiĩ yarie na Ukur ĩtanie nengerwo KEMSA, ndĩgĩthiĩ kwa Ukur ĩtanie neane ithe ndũkĩrĩ na invoice ĩrĩa makĩneanĩte, handũ ha gũtinda ningĩ magĩeterera mbeca itwarwo kũrĩa ningĩ icoke icokio kuo, na mbeca icio nĩ cia thirikari tondũ KEMSA nĩ rũhonge rwa thirikari. Niĩ makaga mũno, nĩ ndigagwo mũno, tondũ rĩu rĩ we confine handũ hamwe ũguo rĩ, you need to be very open, eh? Ũkorwo atĩ no ũhote kũgĩra ndawa haha, no ũhote kũgĩra ndawa haha, no ũhote, as long as nĩ ndawa njega na nĩ ndawa hĩtũkie nĩ thirikari. No rĩu gũkorwo atĩ no KEMSA na meds ĩrahota gwĩka atĩ gũ supply rĩ, I think ũguo ti wega, tondũ rĩmwe nĩ magaga ndawa icio, na ciaga ndawa icio tũgwĩka atĩa? Ta rĩu ira ndĩreragwo atĩ gũtirĩ na kwĩ mũrwaru ũragũthithirio kinya normal saline. Normal saline nĩ maĩ marĩa twĩkĩraga mũndũ agĩthiĩ theatre. Normal saline. Ndĩreyũria, rĩu ndĩreyũria atĩrĩ, ai, ndĩroria, Ngai witũ, ai, baba witũ, rĩu tũkinyĩte haha. Gĩkaga makaga. Tũkinyĩte haha. No. Ta rĩu rĩ, ta rĩu reke ngũrie atĩrĩrĩ, mwĩ ta marĩgĩtarĩ rĩ, ta rĩu ona mwĩ bodi-inĩ ĩyo, ithe mũtiũĩ ndawa iria irabatarania mwena wa Nyĩrĩ county yothe, ona mũngĩrwo mwaka mũgima ndawa iria kũringana na research ĩrĩa mũkoretwo mũgĩka rĩ, ta nĩ ũndũ emergency nĩ mũĩ kĩrĩa gĩbataraga, nĩkĩ kĩratũma atĩ at some point of the year gũtirĩ na ndawa? Nĩ rĩrĩ, nĩ kwaga kũbanga wega. That is what I can say, tondũ ũngĩbanga ta rĩu ũguo ũprocure, but also the scarcity of resources, as in ndũrahota, ndũraheo funds. Ũngĩaga kũheo funds rĩ, ũkũprocure atĩa ndawa? Tiguo ndĩraiga atĩrĩrĩ, KEMSA ithi ti ya thirikari. Thirikari ĩtiũĩ na mbeca na nĩyo yagĩrĩire kũ release kũrĩa gwĩ county nĩgetha ĩke atĩ we ndwĩragwo atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta Nyĩrĩ tũrenda ndawa cia mbeca cigana ũna, ke thirikari tondũ nĩ inyuĩ mũragĩtindire mũgĩtwĩra gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩgĩra rĩ, ĩrai KEMSA tũnengere ndawa ĩno invoice, lakini inyuĩ mwĩna mbia mũtimane mbeca ici igĩthiũrũrũka nĩ o kwao. Na nĩkĩo I think mũndũ ta rĩu ta governor rĩ could be stressed up, tondũ nĩwona rĩu mbeca ici citagwo atĩ no mũhaka tũterere from the national government. No niĩ njugaga atĩrĩrĩ, wĩ ta mũtongoria rĩ, no mũhaka ũkorwo na plan A na B. Always. Because you never know. No mũhaka ũkorwo na mbeca cia emergency. Rĩu Atĩ mũtirĩhĩtwo cia ici wetatũ, cingĩaga wena na wetano. Yes. What does that mean? Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, no mũhaka ũbange. You have to have plan B. Plan B lazima ikue. Otherwise, nĩ andũ aingĩ nĩ makumia. Ndero ngũgeithia nĩ MCA Gatheru. Ũcio nĩ wa mũtwe, nĩ wa kũrĩa mũtwe wa thĩ. Ndageithĩka. Aya, nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Kĩrũga wa Thuku, onake anjĩra kũgeithia. Aya, ithuĩ ndigũkwĩrĩte amwe nĩ ndĩkĩmoĩ. Haya, ndacoka nderwo atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ marakena mũno, daktari ako sawa. Ũngĩgacoka akanjĩra atĩrĩrĩ, akanjũria atĩrĩrĩ, geithia Karo, nĩ mũtumia wa bata mũno na nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno gũtigĩrĩra atĩ thibitarĩ citũ nĩ ciagĩrĩra. Ũcio nĩ aranjĩra aretwo Njari Bemba. Akorwo kuma mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Wĩ mũndũ mwĩthĩ, no tũkũroraga nginya maũndũ ma andũ ethĩ. Nĩ mũraiguo mwathiĩ harĩa kwaria rĩ, nĩ mũrarorwo rĩu nĩkĩ aratwĩra we na tũtũrĩte Na gũkũ? Ritho rĩa tha. Nĩ mũthikagĩrĩrio? It's very important youth gũthikĩrĩrio, tondũ those are the future leaders. Ona ndigenda kwaria mũno, no nyendie kwaria ũhoro wa kwĩ mũhunjia ugaga ũngĩaga kũrora mbeũ njĩthĩ, ndũrarora bũrũri years to come. Ta rĩu ndoraga ta rĩu parastatals, eh? Ona institutions ciothe tũbataire gũkorwo tũkĩmenta youth othe, all the youth tũbataire kũmamenta, as in we watuĩka CEO, deputy waku akadeputizwo nĩ mũndũ mwĩthĩ nĩguo agathoma kuma kũrĩ we ta we ũrĩ mwarimũ wake, nĩguo youth aitũ mahota gwĩka atĩa, gũthiĩ na mbere. Tũcoke Nĩ mekũbatara. Ta rĩu ndirikanaga kwĩ hingo wokĩte na mjadala, kwĩ mũndũ wokĩte na mjadala, one of the ladies okĩte na mjadala mwega mũno atĩ ciana citũ nĩ tũkwenda tũciĩtage hamwe, tũhotage gũthiĩ cigathomithio nĩ athuri aya angĩ akũrũ ũrĩa mabataire gũkorwo magĩikara. Ũndũire. Ĩĩ, ũndũire na thiothe, ũrĩa mabataire gũkorwo magĩikara na ũrĩa mũndũ abataire kwĩrũgamia na ũrĩa maybe tũbataire gũkorwo ũgĩeterera a white collar job atĩ no mwaka wandĩkwo wĩra, onawe no wĩyandĩke. No kwĩna kĩndũ gĩtagwo Enterprise Development Fund ĩrĩa ya introduce county. Na nyamũ ĩyo nĩ njũĩ ndĩbĩvĩte the youth, but unfortunately twahoire watho ũcio kuma national government, okay? Na rĩu kwĩna vikwazo here and there. Ta rĩu mũndũ mũyuthi ũngĩmwĩtia title deed ekũruta kũ? Collateral, atĩ ĩhũthĩke ĩta Collateral. Twangathire gũkĩhoya nyina. Na okorwo nyina ndagĩũka na ithe ndakĩrĩ kuo rĩ, egũtwa ekũruta kũ kĩrĩa collateral rĩu, unless rĩu manyitane ta ngurubu. Huh? Na you can imagine now nyamũ ici cia ngurubu cikoragwo ciĩ thĩna mũingĩ mũno unless nĩ mwaine mũno mũno nĩguo mũhote kũ plow back Ona no mbeca hinya icio. Mwĩkore mũgĩ pull together, mũgĩthiĩ kana mwĩna idea ciothe ihanaine. Koguo niĩ mawoni makwa no nyende yuthi ĩrorwo in a better way. Tatia? Manyihanyihie mawatho macio nĩguo yuthi mahote kuoya mbeca mateithĩke, no makorwo magĩkwo kĩndũ gĩtagwo follow up, ũkarora mũndũ ũyũ nĩ atĩa areka wiki o wiki, nĩ ararehe tũbeca tũtũ tũnini nĩguo ahote kũrĩha kaluni gaka gake. Tarĩu tareke ngũrie atĩrĩrĩ. Ndĩrona ũngĩthiĩ natharĩ rĩu ĩretwo PP1 na PP2, ũrie twana tũingĩ, "What do you want to become when you grow up?" Tũingĩ tugaga ndagĩtarĩ, na we wĩ ndagĩtarĩ. Is it the way it was mũrĩ anini, we wĩ ndagĩtarĩ mũnini kĩmĩaka? Nĩ maũndũ macio ũcio tũre ũhoro ũcio wa gweterera atĩ mũndũ agathome akandĩkwo wĩkuo rĩu, kana nĩ kũhenia tũrahenia mwana? Ah, niĩ ũrĩa ndingiuga nĩ atĩrĩrĩ, mwana nĩ athomithio gũkorwo arĩ mũndũ independent, tũrĩa gĩthomo kĩa Kĩrĩa USA tũrathomaga 844 tene. 844 tene rĩ, nĩ gũkram, nĩ gũkram, tondũ no mwaka ũhĩtũke na wathiĩ na theci mũciĩ ũkamba ũkerwo. Ta rĩu nĩ njũĩ tokorwo mami nĩ arathikĩrĩria. Niĩ kwĩ hingo ndĩ secondary mũgoiri ndarĩ mũini mũno na warĩ ndarĩ mũini. drama person. Koguo niĩ tũgĩtwo harĩa harĩa mbere tukiheo iheo, niĩ ndĩraheo best in music, best in drama, na mami nĩ ndagĩtarĩ, oragie mwana wakwa arĩheagwo ti best in chemistry, ti best in biology, eh? Atĩ nĩ kũinainaga mũno na nĩ drama araina mũno, araimina eka atĩ araakti mũno, akaheo kĩheo. Ndirikanaga kwanza mũthenya ũmwe ndaheirwo tauro, mami akĩnjĩra, "We Mũthoni, nĩ ũkwenda ũrore maũndũ maya tondũ no mwaka you have to balance the equation." Koguo reke mwana akorwo arĩ independent. Amenye maũndũ maingĩ ũrĩa kũngĩhotekeka. Amenye maũndũ maingĩ ũrĩa kũngĩhoteka, atĩ no ahote gũtuĩka very innovative, atĩ no ahote kinya ona kwĩrũgamĩrĩra we mwenyewe, to gweterera atĩ mũciari amũboost kana tweterere kĩndũ gĩtagwo white collar job, ĩni. Mũndũ anjũria atĩ to atĩ nginya macini cia gũthima pressure thibitarĩ imwe itirĩ kũu Nyĩrĩ. Nĩma nĩ kanyamũ possible. Just as basic as kanyamũ ga gũthima ona pressure, thermometer, gũthima temperature. Ĩni, kwĩna thĩna, kwĩna thĩna, na tutirahitha tukauga atĩ gũtirĩ, kwĩna thĩna, no nĩ njũĩ bill ĩno ya take effect within 3 4 months, andũ a Nyĩrĩ nĩ mekũigua wega. Andũ a Nyĩrĩ nĩ mekũigua wega, na gavana ũyũ wĩkuo kana ũgoka gũtirĩ hingo agacenjia watho ũyũ. Ĩyo nĩ kĩndũ gĩtagwo MOU, memorandum of understanding, na andũ a health, na tũkahora kura ngiri icio 3. Na tareke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, tareke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, kaunti rĩngĩ no ciye mũtaratara ũcio? Ta rĩu no warĩrie andũ a gwitũ Kiambu? Yes. Oh, no ngene mũno mũno mũno. Nĩ ngoragwo kaunti ici ingĩ. Nĩ ngoragwo deputy chair wa women caucus the whole of this country. Na rĩrĩa maronire bill ĩno itũ nĩ yahĩtũka rĩ, they have borrowed that bill, na okorwo for sure okorwo governors aya angĩ no manyite ũndũ ũcio na ũritũ tũteithie andũ aitũ, health will be affordable, accessible, atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩthiaga akaga kũrigitwo. Kwanja he ũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, korwo Kĩrĩnyaga mũndũ ara nginya gacuba karĩa ga gũthiĩ gũthimĩrwo kĩoro, gacuba, ndũ gacuba karĩa mũndũ aneagwo ga specimen, atĩ nginya kau nĩ kũgũra. Nĩ ma. Tondũ tũmwe ithuĩ thirikari ndĩagĩrĩire kũ provide surely. For sure, those are the kigwiri rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ, rĩu ona mbeca ici ciragĩtigwo national government irakĩruta wĩra ũrĩkũ? Nĩguo ndĩraũragia, minister atigĩrwo 121 nĩ ciakĩ na wĩra wake? Ta rĩu wĩra wa ministry nĩkĩ? Ta rĩu wĩra wa Mutahi Kagwe, Mutahi wa Kagwe nĩ ũrĩkũ? In the ministry. Ũguo na rĩu nona nĩ agĩtũteithirie na kĩrĩa na nĩ egũkĩrĩhĩra andũ aya, the vulnerable groups gwitũ, na Noguo nĩ ngũhopu nĩ ekũborrow that lift, tondũ nĩ minister wa the whole of this country. Yes, that's a question. Nĩ ekwenda ona akĩrore kũu kũngĩ, no kaĩ tugaga kinya ona kagwacĩ karĩa kaumbĩkagwo na kũrĩa thĩ rĩ, ka mũciĩ rĩ, ngwĩciria arakĩanjirie na kau. Na no wega. Ĩĩ, arĩa rĩu matakĩrĩ ataimĩte kwao megwĩka atĩa? Arĩa matarĩ na mũndũ wao wĩ hau rĩ, what will they do? Na those are the questions twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩyũria, tondũ kũrwara gũti gũti ti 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 kĩndũ in isolation. Gũtirĩ kũndũ mũndũ atangĩrwara. But also, going forward, wĩ ndagĩtarĩ na wĩ na ũkĩrĩ mũteti, warora na waikia maitho maku kabirũ rĩ, ũgima wa mwĩrĩ ũngĩcotwo na bill ta ĩyo, kana he ũndũ ũngĩ ũngĩkwo nginya nationally? Niĩ nĩ njũĩ nationally no gũthondekwo. Ngwĩrire nĩ kĩndũ gĩtagwo goodwill, na ngwĩrire gũtirĩ mũndũ ũtabataraga ndagĩtarĩ one way or another, tondũ ona arĩa rĩu mataroraga nĩ mararwarĩte, mũndũ akarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ. Na amwe magagĩtũtiga. Koguo health is very essential. Koguo tũngĩoya health na ũrĩa yagĩrĩire na ũmũndũ, kuona ũmũndũ thĩinĩ witũ, atĩ nĩ ndĩramenya atĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa in the village no arĩthiĩ thibitarĩ at some point. Tũrore health atĩ tũmĩhe priority before anything else, tondũ bara nĩ tũgwaka, no tũngĩkĩaka bara rĩ, na barabara ici cirĩgĩthiaga direct, cigagĩthiĩ mũndũ agagĩthiĩ atwarĩtwo mocarĩ, it doesn't make sense, No to get take care of the preventive part of it, then the curable part of it, tukorwo tukirora andũ aitũ na ũgima wa mwĩrĩ as a priority to everybody, kũngĩkorwo gwĩ kwega mũno. Na niĩ, my own opinion, I wish president no oe ũndũ ũcio na ũritũ na ateithie the whole of this country. Ĩtũngĩta 200 bilioni tũcikie kwa NHIF tũrĩhĩre andũ thibitarĩ. Yes. Is Rĩu it ta rĩu ũguo nĩguo possible? ndĩrauga Is it atĩrĩ, you doable? see, Nĩgetha rĩu yes, it is. Oh, it is doable. Ta rĩu ũguo tũrataraga tũkona atĩrĩrĩ, twĩna 30,000 households, tũtare na 6,000 paia Ĩyo nĩ o mũciĩ o 180. mũciĩ. Nĩ milioni 180. 180 million. Ĩyo nĩ Ũrenda kaunti ya Nyĩrĩ. kũnjĩra ĩyo nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Ũrenda Tũcikĩ kũnjĩra multiply tũtingĩ by afford 47. multiply by 47 counties? Gũkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũrara akũremwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ. Na tondũ ona twamanengera 180 milioni no megũcicokia, tondũ magĩthiĩ thibitarĩ citigũcoka bado. Yes, nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, I wish we would just ona tiga tũgũ you plow back that money. Tigo ndege ĩragĩcoka. It's going to be a revolving Nĩ fund. tondũ ona twamũnengera icio rĩ, ti atĩ nĩ kũhũthĩra ekũhũthĩra. Cigũkorwo twĩrwo nacio rĩrĩa karũa nĩguo tũkamũthondeka. Koguo bado hatirĩ andũ thirikari ĩra lose. It's a win-win situation. I don't know why the government does not think like that from No, that end. I think it's time for us gũkĩra na twĩcirie mũno mũno ũhoro wa health, tondũ ona nona in first world countries they have magĩkĩte makĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo sharing. No na first world rĩ, gũtirĩ private nyingĩ cia thibitarĩ, gũkoragwo na thibitarĩ cia thirikari. Niĩ niĩ ona no nyende kwanja mwĩrwo ta inyuĩ, kwanja ateti, mũndũ othe, state officer na public officer, wĩrwo warwara thibitarĩ nĩ general thibitarĩ nĩ Kiambu Hospital. Niĩ ta niĩ rĩ, niĩ thondekagĩrwo general, by the way. Niĩ ndeka prescription nyandĩkagĩrwo nĩguo kandi ĩno ngĩkĩ make use of it. Kandi ĩno ya gwĩka atĩ tũkĩrĩhĩirwo nĩ thirikari. NHIF. But NHIF, and now ici ingĩ rĩu tũkĩrĩhagĩrwo private. But rekei ndĩmwĩre, na ndĩrenda kũmwĩra andũ aitũ, ndagĩtarĩ arĩa ega biũ marĩ in the public hospitals. Hospitals. Tarĩria mwananchi wa kawaida ũrĩa ũrakwĩrorera na Wanjikũ ũrĩa ũrakwĩrorera wa kuma kũrĩa Nyĩrĩ, na kaingĩ rĩtwa rĩrĩa nyonaga common mũno rĩa Nyĩrĩ nĩ Wamũyũ. Tarĩria Wamũyũ wa Nyĩrĩ na mũthuri wa Nyĩrĩ atĩ nĩ gũkwagĩra, tondũ ena guoya. Andũ aitũ a Nyĩrĩ, ũrĩa ndingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ nĩ gũkoragwo na ũritũ gũkĩanjia, no nĩ gũkoragwo gwacoka gũkagĩa ũtheri. Ũkona nduma nyingĩ, no gwacoka gũkagĩa ũtheri. Na ũrĩa ndingĩmwĩra nĩ atĩ reke tũmanĩrĩrie, na tondũ nĩ twathondeka ndeto cia health, tucoke rĩu tũthiĩ maũndũ maya mangĩ pole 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 pole. Education, ciana citũ cithome kirigaca, andũ merũgamie, tũrondi tũtũ make more affordable, na above all tũkorwo tũkĩmenyanĩrĩra. Ta rĩu thikũ ici hingo ya COVID, nomenya andũ nĩ maraikaraga matekuonana. Mũno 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 mũno. Rĩu koguo ũkaroraga ũcio ũngĩ next ahana atĩa? Ahana atĩa? Ona kũmũria na gathimũ. Good, ahana atĩa na ũraire atĩa, na tũkaroranaga. Ũkorwo wĩ nakĩo, mũgaĩre tinia. Tondũ reke ngwĩre, mũthenya tũgakua ona nĩ kũhumba tũkahumbwo nguo, na tũtikamenya nĩ irĩkũ tũkahumba, gũtirĩ kĩndũ tũgakua kuma gũkũ. So reke tũikare each and every day tũgĩciragia ũhoro wa the next person. Ũguo nĩguo ndingĩmera. Na Na ndakena muno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Reke Kamau, ndĩrenda Kamau oke nĩgetha nake Kamau ndangĩaga ciũria igĩrĩ ithatũ. Nĩ njũĩ nĩ aragũthikĩrĩria tondũ nĩ endete maũndũ ona maũndũ ma ũteti rĩ, nĩ arũmagĩrĩra mũno. Na nĩkĩo wona hau ha ũteti nĩ ndĩrenda kũmũtigĩra tondũ nyendaga ngaruta wĩra ũrĩa wĩ wakwa. Wakwa nĩ maũndũ social na Oh, maya thank you. mangĩ. No gwakinyĩrĩra siasa na ti kuga atĩ ndangĩhota kũria maya nake, no nĩ kũgayana tũgayanĩte. Njĩra njĩra o mũndũ wothe nĩ arĩ wĩra wake. Ndĩrenda nĩgetha nake akũrie ciũria cigana ũna ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti tondũ nĩ aiguire nginya wĩ MCA wa kwamũrwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kamau ũcio wanengera Kabisa. ndikũrio nĩ Wega, mũndũ. thank you, thank Nengera you. ici nĩ sawa. Gwakĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Nĩ wacira wega. Nĩ Asante. watũkenia. Thank you. Twadevolvire health, tũkĩdevolve mathĩna. Ũguo kaba ingĩikaria national kana? Rĩu tondũ twĩ nayo rĩu rĩ, gũtirĩ ũndũ tũngĩka. No tũmĩcokie. No tũmĩcokerie mũtahi wa Kagwe ĩ yothe yehererio magavana, tondũ ũrĩa waria na watarĩria rĩ, ngwĩciria anga nĩ ũtũro wa ruo. Nĩma hau tianga na nĩ twageretie. In fact, rĩrĩa ndathiĩ thibitarĩ mbere rĩ, nĩ twageretie kũmĩcokia tondũ kwĩ hingo twarehete thĩna mũno mũno mũno. But unfortunately hingo nĩ twagayanĩte, nĩ twagayanĩkĩte mũno kũrĩ ndagĩtarĩ rĩu aya specialist, kũrĩ aya angĩ ũguo. Rĩu tũkĩaga gũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo unity. Na nĩkĩo rĩu twadevolvirwo tũrĩ ithuothe. No ruo rũu tũrũiguaga tũrĩ ithuothe, tondũ reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũruta wĩra ũtarĩ na kĩndũ gĩa kũruta wĩra nakĩo. Reke ngũhe an inside story. Ndĩ theatre, there is a time twarĩ na an emergency. Ũyũ nĩ mũndũ nĩ okire, ndarĩ kĩndũ, ndarĩ atĩa. Turutaga mbeca citũ mũhuko. I still remember tunatoa pesa yetu kwa mfuko so that we save that life. Yes, we have no choice. Kinya tukamũhe tigiti wa kũinũka. That is now the inside story. Na mangĩ maingĩ twaneka, maingĩ maingĩ maingĩ, o gũteithia tu, tondũ nĩ ũrona mũndũ ũyũ rĩ, twamũtiga ũyũ, that's the end of you. Nĩakua. Nĩathiĩ. So if only nĩ nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũtũre no tũre mũndũ ũngĩ atũre, ũkorwo no ũhote Ũguo, gũteithia, just help where you can. Ũguo nĩ mũrĩ ũmũndũ. Ĩĩ, mũno. Na Gũtirĩ ndagĩtarĩ mwendete mbia mũno. Nĩkĩ kuoneka ndagĩtarĩ tiendete mbeca? Kwanza lipa pale kabla uadmitiwe, toa 10,000. Angĩ nao neighbors yanyu mararĩ party, mũndũ arakua. Naiguire story ĩyo ya andũ mararĩ birthday party, mũndũ arakua nĩ kwaga wa kũmũrigita. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, rĩu ũndũ ũcio wa ungumania thĩinĩ wa thibitarĩ nĩ wathirire mũno mũno mũno. It was during the Moi's era. It was too much. No rĩrĩa twaingĩrire hingo ya Kibaki, ungumania nĩ wathire thĩ biũ biũ biũ. Na thaa ici rĩ, of course ndũngĩaga one or two ũrakĩruta mĩtugo ĩyo. No twanyita mũndũ ta ũcio rĩ, ana interdictiwa. But all in all, niĩ nĩ njũĩ those days andũ nĩ marutaga mbeca biũ, kinya ona mũtumia ũroka kũheo mwana, surely no ũmũthĩ ũyũ I know for sure ũngĩhĩtia ũnyitwo, you are interdicted automatically. Rĩu ta kwanyu rĩ, kwanyu Nyĩrĩ, Governor Kahiga nĩ njũĩ nĩ aigua ũhoro ũcio wauga, ndaramũ support thibitarĩ kaunti ya ĩ githĩ tiwe mũnene wa kaunti? Ndara support mathibitarĩ ma Nyĩrĩ kana nĩ atĩa? Nĩ ara support, tondũ no nĩ aracainire bill, nĩ aracainire bill ĩyo, nĩ kuga ena goodwill, nĩ kuga ena goodwill. Wakiuga thibitarĩ gũtirĩ indo, gũtirĩ Thaa ici gũtirĩ, tianga it is the truth, gũtirĩ indo, tondũ ona bill ndĩrĩ ĩratuĩka affected. Ĩĩ, ndwahĩtũkirie watho na kila kitu, no ndĩraigua atĩa ndĩ controller of budget, anga etereire, anga ngakiuga no sawa, reke tũgĩeterere. No I'm hoping from July everything nĩ gĩgũkorwo gĩeka atĩa, maũndũ mothe nĩ megũkorwo meyarĩra na twanjie kũruta wĩ Ndagĩtarĩ, nĩ kuga andũ a Nyĩrĩ mathiaga thibitarĩ kũ, tondũ Aingĩ ao thibitarĩ rĩ, itikĩrĩ indo? Aingĩ ao rĩu nĩ mathiaga njeno. Tarĩu ithuĩ tiguo ndĩrakwĩra rĩu, tarĩu ira kwĩ ndagĩtarĩ ũrahũrire thimũ anjĩra atĩrĩrĩ, kinya ona mũcara-inĩ tũragũra no mũcara-inĩ mai ma kũrigita mũrwaru athiĩ agũre na kũrĩa rũgongo, kinya ona ndawa cia theatre, nĩkuo kwendagio ndawa cia theatre gũkũ Nairobi. It's only one place, yeah. Haiya. You can't. Kaĩ Kũu nĩ kũru, no nĩ njũĩ nĩ gũkwagĩra. Ĩĩ. No aria wega mũno. Tondũ othe gũtirĩ mũndũ rĩu ũtarĩ na Itoĩ goodwill. itoĩ rĩrĩ, itoĩ rĩrĩ o hanini, Njoroge. Ndirĩ na access ya ka SMS. Itoĩ kana nĩ Nyĩrĩ kũru tuĩ kana nĩ Kenya yothe Ndona njũru nginya Kĩrĩnyaga, mwena wa andũ thibitarĩ? maragũra gacuba karĩa Nĩ gakũthimĩrwo guothe kĩoro. Na nĩkĩo ndĩratũma mũgambo ũyũ ũthiĩ to all the governors. I wish no twĩrorere tuone. Ũrĩa tũngĩhota gũteithia andũ aitũ in terms of health, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtabataraga ndagĩtarĩ na gũtirĩ mũndũ ũtabataga gwĩka atĩa, kuonekana na andũ aitũ aingĩ, the whole of this country, in fact 99% mathiaga thibitarĩ cia thirikari. So please, ona ithuĩ rĩ, tangĩthiaga kuo kũrigitwo. No nĩ kuona ta tũngĩkinya handũ ũhoro wa thibitarĩ, ũgima wa mwĩrĩ ũkorwo wĩ free, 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 ĩrĩa free ti ta ĩno ya cukuru ĩragwo nĩ free, no nĩ nyonaga tũkĩrĩha, yani atĩ ndaingĩra thibitarĩ ndarigitwo ndoima itarĩhĩte onakĩ. Aca, that is not possible, tondũ no it's a project. Koguo no mũhaka ĩkorwo ĩna kĩndũ gĩtagwo sustenance, no mũhaka tũkorwo tũkĩhota atĩ kũmĩ sustain, na thibitarĩ nĩ expensive, hospital is expensive, health is expensive. Koguo no mũhaka tũkorwo tũkĩrora, no mũhaka tũkorwo a small percentage, no mũhaka tu introduce a small percentage, no ĩkorwo nĩ kandi ya ciringi 20 kana 50, nĩguo mbeca icio rĩ cikorwo cigĩ sustain, tondũ nona no mũhaka tweterere bado mbeca kuma national government. No tũngĩhingũra those special purpose accounts, ma borrow this bill, bill ĩno ĩborwo atĩ special purpose account cikorwo cihingĩrĩtwo counties ciothe, gũtirĩ hingo tũgakorwo tũgĩkwama ona mbeca cikwamĩte national Aya, government. Kĩũria kĩmwe kĩa mũico. Mbeca ici tũrutaga thibitarĩ cia mũingĩ tuoka gũthondekwo rĩ, citigagwo thibitarĩ ĩyo ĩ, kana nĩ gavana ũcikuaga agacirehe Nairobi? Cigagwo akaunti-inĩ ĩmwe ya revenue, igacoka rĩu igagĩtwarwo, igagĩũka gũkũ, igagĩcoka tũgagĩcokerio mbeca, cigagĩũka gũkũ, cigacoka cigacokio. Ta rĩu hatikĩrwo Nyeri PG, ĩtagwo Nyeri PGH, milioni mwaka ũyũ yarehe milioni 500, reke tũcitige o kuo. Rĩu thaa ici na bill ĩno rĩ, tũcitigaga kuo. Ĩĩ, arabu rĩu national government kĩrĩa ĩgũtũhe rĩ, igacokio rĩu icio cioka rĩ, itirĩthiaga rĩu revenue ĩrĩa ya kawaida, ĩrĩthiaga rĩu special purpose account ĩyo twahingũra. Ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ board. Ĩĩ, ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ board. Reke twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ĩ, cemanie na mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga. Mike Jenga boy, ndakĩrĩ ũguo ngĩciragia ũhoro wa rĩtwa rĩrĩa, kana ndĩrĩgwĩtaga Mike kana ndĩrĩgwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Jenga wa Wambui, wakamũira atuĩkĩte atuĩka stand atuĩka kana atuĩka tayarĩ tũgũthiĩ kũrĩ we. Haya, Jenga Wambui nĩ gũkorwo tayarĩ, atuĩka tayarĩ tũkũnyitanĩra nake nĩgetha atwĩre eho Jenga. Ndamuona mũno. Kũhana atĩa? Ngũiguĩte ta wora ngarigũ kagwathiĩ atĩa? Ndĩmwĩroreire mũno na ndiĩrĩga, by the way, gũkorwo ngĩona mũtongoria wĩ so passionate na wĩra wake na andũ, na nĩ angenia mũno, tondũ araria kĩrĩa kĩ ngoro yake na akauga maũndũ marĩa mangĩkĩka na akaria ma tau. Kamau, nĩ oria kĩũria kĩega, kana nĩ kũrĩ mũthenya ũgima wa mwĩrĩ ũgatuĩka wa bure? Nĩguo. Andũ aingĩ megwetereire kũigua auga ĩni. Atwĩra cost sharing nginya mabũrũri marĩa first world rĩ, ona kuo no kũrĩ cost sharing, tondũ kwĩ maũndũ mamwe thirikari ĩtangĩhota gũkũhe free, na nĩkĩo ĩrakwĩra nginya gũkorwo na kĩndũ ta NHIF, ĩ tondũ tũtikĩrwara ithuothe, hakorwo he kanyamũ tũraruta. In fact, ũngĩthiĩ mabũrũri maingĩ, ũngĩũka Kenya nĩkuo ũngĩtĩkia ũgima wa mwĩrĩ ti costly. Ũngĩthiĩ kũndũ ta US, okorwo ndũrĩ na health insurance, ũgũkuĩra hau. No ũkire na through emergency, no ĩkorwo ndũrĩ na health insurance, na nĩkĩo Obama ageretie maũndũ macio maũka na Obama Care na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo ona tũkĩũhũraga mũno gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, again, kũrĩ ona mawega meho. No ti NHIF nĩ ĩgeretie na nĩkĩo ũraigua makiuga atĩrĩ, ũrĩa kwao rĩ, mũtaratara ũyũ wekĩrithia rĩ, andũ arĩa matangĩhota kũruta ciringi icio 500 o mweri rĩ, nĩ mekũrĩhĩrwo. Na nyingĩ ũndũ ũrĩa angĩ ndacoka ndathoma, Kamau na Njoroge, nĩ atĩrĩrĩ, atĩ tũgĩthura, yũgĩthura ũrĩa ũrathura kũu kwanyu kuma MCA, nĩ ti ndagĩtarĩ na nĩ MCA, koguo andũ a wodi yake nĩ moĩ twathiĩ gũthura mũndũ to mũndũ o ũguo tu, ndagĩtarĩ ũrĩa ũkaga kwanja ena ũrĩa ekaga, acoka oka gũtũtetera, tondũ rĩu rĩ, andũ aingĩ tũcokete gũthiĩ gũthurana na Na sorry, emotions. nĩ kũrehe siasa. Nĩ emotions. Tũgathurana, ũgathiĩ ũgathura mũtare, ũgacoka ũgeterera kĩruru atĩ mũtare wakũra, Ndũrĩ. ũthecangwo nĩ mĩigua gwĩtĩkia. Haya, rĩu ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga Mbũri tũharĩrĩirie kĩ? Ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria ciĩgiĩ biacara. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria mũno ũrĩa biacara ĩgwĩte, tũgakorwo tũkiuga kuma COVID yoka, ataramu makauga gĩcunjĩ kĩa 70%, 70% ya biacara SMEs, biacara ici nyinyi, nĩ igwĩte na citigacoka gũkĩra rĩngĩ. No twacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, oho kwĩ ingĩ 80% cigũkĩra. Na ci thrive wega mũno. Ĩĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora macio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna ataramu aigana ũna arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao. Tũgĩkorwo tũkĩigua na twakĩra andũ ũrĩa ciũria cianyu. Ũmũthĩ twenda kwarĩrĩria tu wonjoria na biacara na ũrĩa ũngĩĩkũria ona kahinda-inĩ gaka ga COVID. Ĩyo nĩ ndereti njega mũno, Njenga, thengiũ. Na Asante. nĩ ndona nĩ ngũkũingĩria rĩrĩ ngurubu ĩyo ndĩrathondekire ya tũmang'ere. Ah, very nice. The windbreaker. Karibu sana, tũgũcoka kũrĩa thutha wa mohoro maitũ ma ithaa rĩa thaa 3. Asante. Aya, ndagĩtarĩ, ndũkiuge ũhoro. Ũrĩa ndingĩenda kuga nĩ atĩ wa mbere njokerie speaker witũ ngatho. Kagucia. Ĩkagucia. Tondũ nĩwe okorwo tiwe angĩaugire bill ĩno ndĩkũhĩtũka, ndĩngĩahĩtũkire. Na nĩ arũgamaga na ithuĩ mũno mũno mũno, ndĩmũcokerie ngatho mũno. Na MCAs aitũ a Nyĩrĩ, tondũ nao nĩ manyitire mbaru the Nyeri County Health Bill, na ngĩkena mũno nĩ ũhoro ũcio. Na maybe no nyende kuga kaũndũ kamwe njĩkaga kuma rĩrĩa ndaingĩrire assembly ya Nyĩrĩ. Niĩ ndirĩ ndarota atĩ nĩ ngakorwo member of county assembly, aca. No Ngai watũmire njũke gũkũ, tondũ Gakuru anjũririe nĩ atĩa ũkwenda twarĩkia campaign, tondũ ndacokaga thibitarĩ, but akaniuliza, "Unataka nini?" Nikamwambia, "Rĩu rĩ, ni ndĩrenda gũcoka thibitarĩ." Akĩnjĩra, "Ĩhiĩ no mwaka ũkorwo handũ." Ngĩkĩmwĩra, "Rĩu rĩ, fine, no kĩambe ũndware mbunge." Ah, akĩnjĩra hatirĩ thĩna. Na ndathiĩ kuo ngĩra Ngai, I mean, reke ndĩmũtemere itemi. So what I've done for the last 4 years, kwĩ mĩciĩ 31 heaga irio o mweri, o mweri, o mweri. 31 homes. Yes, for the last 4 years. Ti atĩ ndĩna mbeca nyingĩ kana kĩ, no nĩ njũĩ waheo ũigĩrĩrĩki nĩ kĩ ũngĩtemera Mũndũ ũngĩgacĩra. Mũndũ ũngĩgacĩra, mũndũ ũtangĩhota kuma athiĩ wĩra, athiĩ mũgũnda, those very old women and men na arĩa very sick, the vulnerable. Koguo njugaga andũ a Nyĩrĩ mangĩhe ũigĩrĩrĩki mũnene nene, they would see a very big difference, because I know tũtongoretio nĩ Jesu rĩ, I mean, Everything is possible. Everything is possible. Na nĩ ngũikara Na ngĩgwĩtaga wĩra o nĩgetha mũndũ thĩinĩ waku. That's all. Gĩtĩ kĩrĩa gĩothe ũkwenda kũhoya Nyĩrĩ rĩ, ithuĩ tũgũkũhe kanya, tondũ twĩna bata na kũrehe atumia na airĩtu na anake moke marĩrie andũ ao, nĩgetha andũ mao mone atĩrĩ kũrĩ ona andũ angĩ mena ũndũ ũngĩ ũtiganĩte na ũrĩa mamenyerete. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda gũka rĩ, you just tell us na nĩtũgũgwĩta, tondũ nĩtwaigua wĩna kĩndũ kĩega kĩngĩteithia andũ a Nyĩrĩ. Thank you mũno. Thank you so much. Na ngeithie mami harĩa arĩ. Etagwo atĩa? Ĩĩ. Etagwo Dr. Elizabeth Wairimu Kariuki. Haiya, haiya, onake no ndagĩtarĩ? Ĩĩ, no nĩ pharmacist. Ĩĩ. Ithe tio ndĩrakwĩra ona ngĩoya drama na music akarigwo nĩ atĩa Kũrĩa ndĩramwĩra. Mũgoiri arenda kũigua mwana wake nĩwe ũratongoria biology. Yes. Ah, njoke ngeithie the MCAs. Othe. Othe. Mageithio othe, tondũ Na nĩ ũndũ wa mũndũ mathaa. ũyũ wa Kenyaite wa 1984 rĩ, Etagwo ũyũ wa Isaac Ngigĩ. Isaac Ngigĩ rĩ, tayari nimemsalimia, na Njeri Mbembe, nao arĩa othe matũsupportaga, na andũ a Nyĩrĩ, reke tũhĩge this time, reke tũthure andũ mangĩhota gũtũteithia. Na nĩ ndĩmacokagĩria ngatho, tondũ andũ a Nyĩrĩ nĩ marĩ na kĩoneki, magĩthura Gakuru marĩ na kĩoneki. Marĩ na kĩoneki. Thank you very Asante much. sana. Na nĩ ndakena, na Ngai wa muoyo atũmũrathime. Wacoka ũgeithanie Nyĩrĩ. Asante. Thank you mũno. Ũcio tuma nake etagwo ndagĩtarĩ, na nĩ ndagĩtarĩ wa kũgonia, etagwo Anais, Anais? Anesthetist. Anesthetist. Yes. Tondũ nĩ rĩngiaga mũno kũrĩtamũka, no nĩ wega mũno. Ũcio nĩwe tuma nake, e ndagĩtarĩ, na tũkoragĩria ũhoro wa mũgambo wa atumia na makĩria ũtongoria ũtiganĩte. Niĩ nĩ ngũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thaa 3. Yes. Ndathiĩ bypass.